Gikuo nĩ kĩndũ kĩanainĩrwo, kĩanaugirwo marebeta, na oho kĩana kumithio, kĩrwo nĩ kĩndũ kĩrĩruo kũrĩ mũndũ ũrĩa watigwo, na oho gĩkuo gĩgũka kĩrehaga ihoru, mĩtangĩko na mĩnyamarĩko. Na tondu mwendika gwaci gatungu no kwenjera, nake utathie oe no nyina oe kuciruga, iroha thabarĩ ĩrĩa ĩranjoire mathaa mana kwa mũciĩ mũnene wa Nairobi nginya kaunti ya Nyandarua, itura rĩa Gathuku, oho itura rĩũĩkaine ta Kĩharo. Ũgaicera thĩinĩ wa mũciĩ wa James Kariuki, ũkengu na ũgemu wa mĩmera mũgũnda-inĩ ho ũrakũnyita ũgeni, no thutha wa ũgemu ũgacemania na mũthuri mwĩrutĩri wĩra ma arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya o mũthenya. Na tondu mwaki ũhoyagwo kũrĩa kũrĩ, atutwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya nyũmba-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gwakwo. No nyũmba ĩno ona thengia ya gũkorwo ĩrĩ ya rumu igĩrĩ, ĩmwe ĩ harĩa kaburi ka mũtumia wake Mary Kabura ahurũkirio. Mũtumia ũyũ rĩ, nyumĩte nake kũndũ kũraya mũno. Na akaremera hau. Kaĩ handũ hakiuragĩrwo kũu nja rĩ, ndetherwo karumu hau. Hihi methugunda maya ma waki ũyũ warutire kũ? Getha ndĩcirie ũhoro wa kanyũmba gaka rĩ, kanyũmba gaka mũndũ ũyũ twatũrĩte nake nĩ mũtumia wakwa, na tondũ nĩ mũtumia wakwa ndoiragĩrwo, na tondũ ndoiragĩrwo rĩ, na akoretwo arĩ handũ haroira rĩ, ngaigua bana gĩtĩo gĩake kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo atĩa, nĩ ũrĩa atoiragĩrwo onake agitĩrwo tondũ na ndarĩ kũndũ athiĩte, rĩera rĩake rĩrĩ o handũ arĩkũ. Waki ũyũ hihi wa rumu igĩrĩ nĩ waki handũ ha gwakĩra kaburi o gaiki? Itĩo ciake ndingĩkiuga itiagĩrĩire. Ũguo tũrumi tũtũ twĩrĩ ũgĩtuona karĩa rĩrĩ ingĩruta kĩndũ na gũkũ mũgũnda, handũ ha gũthiĩ kũnyarire kana gũkũ mĩciĩ ngĩetha ha kũiga, haha no thurĩre kĩndũ twĩ nake, tondũ nĩ ndĩrakĩmũmenya. Korwo nĩ mũndũ itaramenya handũ ndingĩte no njigue thithi, ngũigua thithi mũndũ ũtekũmenya rĩ ndũngĩikarania nake. No rĩu ũyũ twagĩtũraga tũranagia nĩ atĩa we ndũrehe na gũkũ, ndĩ mũhũtu nĩ nyotie, nĩwe wanderaga. Na tondu ũyũ nĩ ũndũ wa mwanya maitho-inĩ ma aingĩ, hihi arĩa mũrigainie maugaga atĩa? Kanua ke mata gatigaga wa kuga, tondũ hĩndĩ ĩmwe nĩ ũkũigua andũ makĩhĩtũka haha kũrĩ mũndũ ũgũcinjia akoiga na mũthuri ũcio akĩra kĩimba kĩu nyũmba na nĩ athikire, no ngarenda gũthikũria. Rĩu niĩ nani no ngakĩũria atĩrĩrĩ, rĩu ingĩthikũria ndware kũ? Nĩ ndathikire, no ingĩthikũria ndware kũ? Ngakĩmenya hau hatikĩrĩ na thĩna. Na rĩu ningĩ rĩ, ũkuona mwaka ũcio ũrarĩa mbeca mabati hau, mabati maingĩ, na andũ amwe nĩ magũkĩremwo nĩ gũkĩgũra mabati kinya ma gwaka, akagita nyũmba ĩyo. Ningĩ ona korwo no gwaka aragĩakaga, ndangĩragĩakire kanyũmba kanini. Nyũmba ĩno nayo harĩa rĩ, gĩkĩ kĩnene, ĩno yakwa rumu igĩrĩ rĩ, rĩu reke arĩkie nĩ tũkona. Rĩu magagĩthiĩ na njĩra icio itegũkĩmenya ũrĩa megũgĩthiĩ makĩongagĩrĩra. Ona rĩngĩ ngakĩigua na angĩ makiuga ĩyo, na angĩ nĩ maracenjia njĩra na gũkũ, nĩgetha magoka makĩonaga mũndũ ũcio wakĩra kaburi nyũmba nene ũũ. Rĩu magagĩũkora na ngakĩona ti itherũ noguo, tondũ gũtirĩ ũngĩũka ataikĩtie maitho handũ harĩkũ haha. Ũguo andũ matingĩkĩaga wa kuga, no ngona nĩ wega. Kariuki, hihi gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa nyũmba yaku atĩ onawe ũngĩhurũka ũngĩthikwo nyũmba-inĩ ĩno hihi? Aca niĩ ndingĩtonya gũkũ, niĩ ona rĩu onakorwo no ngiume thĩ ĩno ya Mwathani rĩ, na ndikuma na ihenya, nĩ ngũthiĩ makĩria ma mwaka na igana na kĩndũ, nĩ ngũtũranga. Niĩ no ndehirwo handũ haha nja ũguo, tondũ ndingĩcoka na thutha wake. Kũrĩa rĩ nĩ kwa indo, ĩni kũrĩa nĩ kwa indo, ti atĩ nĩ njiguo rumu ĩrĩa ona tĩri ũngĩkĩenjwo ũiganĩre ha, ĩrĩa nĩ yakonaga atĩ nĩ ngũrehe harĩa. Rĩrĩa niĩ ndĩ na gũkũ nja rĩ, ngahorera haha, tondũ nĩ njiguaga kana ndangĩnjigĩra na ngari yake. Aca, ngari yakwa ndĩrĩ yakinya, ĩngĩgakinya rĩ nĩngamũkora hĩndĩ ĩyo. Hihi rĩciria rĩrĩ nĩ rĩaku wĩ wiki kana nĩ hamwe na ciana ciaku na nyũmba yaku? Rĩu tiga no mwanake ũmwe ũrokire haha njĩra haha baba rĩ,
ithe ti gukoroga tungira korogira kahiga ndamwira hapana tondu maitugu arari murimi na ni arendete kurimari haha gwakirwo nyumba na humbirwo hau iguru akorwo nake ndariragirwo tole tutairagirwo na ithui riu ni undu ucio ona haha no gu mungira tukorogeri no gwaka hau thi karutere hathere na kahiga kau thutha ucio ri gatagati ka nyumba iyo ri hau iguru ri no hakwo kaundu na hagatuika ni haria kuaga o kindu ta indo iria rendete. Ciuria nyingi iria itunuini twa amwe a ikaria a itura riri ria Kiharo na aria meyuragia ciuria no ikaga anja tondu anja yo nyene ina Kariuki. Ajuria horo wa kaburia no ya mami wanyu akimwira we horo igite no ikorogwo no ndi ati ndiragicoka ndiragikwira ona yakeirwo no ikorogwo tondu ni gukorwo ina murango wake ri no ngahingurira murango ni getha amenye ati ni kaburi katare mwendo wako wikuo ni ngwakira mutumia wako ria kwenda na kio ngiamoke akira wake ria kwenda. Itanya ria James Kariuki ni gwaka nyumba ino kumirikia igambica ya mutigaire mwendwa wake Mary Kabura uria niguo arongoreirie gwika. Nitucemanie muthenya wa rucio tukiruma tucemanie na muthenya wa rucio tukimenya maingi megie muturire wa Kariuki na methugunda make ma gwaka nyumba ino. Handu-ini ha Gikuyu TV riakwa ni Irungu wa Mwangi.